Muriaga. Ine muriaga. Ine siothe. Na ine muriaga. Ngie hamari twa makwa njitagwo Samueli Mucoki kana Samido. Ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Gwitũ nĩ Njororoko, ndiaragia mũno itarĩ na ngita. Tũkĩte kũnyitĩrĩra thamba ĩrĩa ĩtwĩtagwo gathemba. Aya. Rĩu Samido ũtirũ gĩtũgwĩka, oya thimũ yaku nĩgetha support mũndũ wĩtwo Gathemba nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Garuyeha. Tigana Garuyogi Garuya rĩrĩ. Ũrega gwĩtia Garuya nĩkĩ? Nĩkĩambia gũkwĩra ũguo. Nĩagĩrĩrwo mũtikĩrũgamia mwana wa ndigwa. Agĩrĩrwo harĩa arĩ Garuya. Na mũndũ wĩna obici igĩrĩ mũkareka hangi. Oyo twethaga Garuya tutiramenya aina tũraina tũnyitithanĩtio ũguo tũramenya kũnyitithania tutirakĩmuona twethaga Garuya. Karibu sana MC Pinga Vufoma, karibu sana. Yes. Na memelekio ya Kameme FM, K24, Milele FM. Itabidi Max, karibuni sana. Unajua mwana kanya na wago tugeithia haha. Leo tuleta kudia live. Kudia live. Tupige kende kata ikomio kwa mgeni wetu kwa wamekinya. Yes. Haya. Samira ni support Gathemba na 10,000 rofa kufi. Anakuwa hela. Asante sana Samido, usanii na burudani ya Andres Waide. Tunakupenda sana. Na leo tuwe live video page ya Chef Gathemba, ya Karagwe Amaya, ya Kaspa, ya Kishinde. Ya Tony MC. Ona yo. Ile. Ingia pale share tukidolie ndio. Tugathina pesa cia Gathemba ko haha na gari ngari kurathima na gwika wega. Nĩtuma mũiyũki. Twina kineha na ndamwona nĩ gũkũrĩra tũkũmũhera. Maũkania na MC Pinga Vufoma ko pale tũgeithĩria. Ndio tũkorwo tũkĩharĩria tondũ tũtigetia ndagĩka 10. Tũkorwo tũkĩasha in our guest witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndĩramenya tũkorwo tũchangamkĩte wega twĩkaribisha Chef Gathemba. Nĩ tondũ nĩ Ngai gũkinyĩra hau na no tũkwenda tũkĩoka mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ ngũmwĩra tũkorwo tũkĩharĩria tondũ nĩ tũkũina wega mũno onacio nĩ kũinaga mbere. Igwe tuko hapa tukaribisha Chef Gathemba niguo tukorwo tugithii na mbere. Haya, nĩngwenda rĩrĩ, ngwendaga waru tondu ya hari. Na waru nĩ ũbangĩte igongona rĩrĩ. Nĩguo. Ahutie kĩbungo kĩmwe na chorus. Tondu twamweheria haha tũmweherie biũ. Athiũaga thondeke maũndũ na kĩrĩa gĩtũbanga atũrehe mzima na kĩingĩra harĩa atũrehe kĩmũndũ. O ahutie kĩbungo kĩmwe. Twĩharĩrie tũrehe Chef Gathemba na twĩheyo nyingĩ mũno no tũreciera.